karikaraga tondu gakora no kwa twari na kamethari no atira tukakarorani karore na iguru umbira kuga atiriri bengi cio cianjire ndakuka ni guthuku kana ti kwega ri ni menye no andu mundu mwabiacara ni amenyerete kuona kindu kinene ambie kuigua ta gikara ka neo kinyare because cia kona utakuoneka wega koguo ithui tondu tukuga Wanjiku ni ambe arute wira na mbeca ciake ategukomba number 2 Wanjiku kone komba ri proportion ile ya Wanjiku egukomba ri ikorwo dikirite 25% yo tonga wake niki niguo mundu le wana jone haya ina Wanjiku no arathio no kwenda tumathina ri Wanjiku no arathina ki no arathina mbere koguo nake aguira guithie thogora wa mbeca ciake na riu aguithie thogora wa mbeca ciake ri turikaraga wega kana we mugeni kana we wa guku turutaga biacara ino wega number 2 haha no ndimurie inyuothe both at corporate level na ndimurie we at personal level nginya andu aria angi othe atongoria aitu thiini wa bururi twambiririe kurwa muno na ungumania mwene-ini wingi kugitira mbeca cia murimi kana cia andu itikore tondu sako nyingi ni cia thini andu miaka ile ya gatana tene especially 80s na 90s ni tuona ciama cia ngwataniro nyingi mbeca ciorira niguo hocio gathirira ugathiurira ukore tondu okorwo nitaka wira kuria nitaka ndauga haha ni horira ri na nie ndikiri muthigari kunyita mundu ene ndu ukore na hinya muno no tungiambiriria tuge mutongoria wa bururi ni raugire mbeca cia ngwataniro itikacoke kuiyo tuikuruke kinya commissioner wa police okorwo ni mbeca cia sako ka cia cooperative uraire gutiga DPP oyo uguo ithu tuhaha tuge uguo mbeca cia masako itikocoka kurira na Wanjiku agia na confidence na institutions ati mbeca ciake itirorira ri Wanjiku mbeca ciake ni ekurehe na nitugucionjorithia kinya cingihe kinya ageni mariuga na andara ni mararuta wira wega ekena ithu turute wira kuringana na watho uria urathondekirwo bunge iyo koguo mwiciwa Jomo no turakena muno ni watho ucio na tuge Wanjiku ni kuigana na watho-ini ucio tondu uria mwiciwa nyoroiga Wanjiku ndoraga na indo ciene na Wanjiku ndari tama yo ya kuoya athie nacio uguo tungimwe empower na tumuhe hinya muingi ati mbeca ciake itiriurira waria masako iguthina sako iguthina mbere muno na ndia kajuge witeyo ndwa mwanya ni ati andu angi othe thiini wa bururi ni struggle gukinyia double digit na ithui hindi ciothe both deposit taking na icio ingi twarora ukuru wacio for example 2015 were able to grow with 13.7%. Meaning, ino ni sector struggle hanini gukinyia double digit na tungimikira hinya ithu othe ri kana ni ahunjia kana ni borithi kana ni andu regi tugitire mbeca cia muingĩ ni tuguthiaria na mbere muno kuri hara tukinyite na number 2 watho uyu wa Jomo ni tukuhe hinya muno twambie kuona bururi ni ngona kuongerera tugitiri ni undu ithaa ni no tugucoka haria tucokire uhoro wa economy kure Wanjiku aigue urugari gutire njira ingi no cooperatives tondu 45% ya GDP ya Kenya yuma cooperatives na gwire atiriri ta wiyurie Githunguri cooperative dairy uria umuthi kompitaga na makambuni manene urugari uria winaguo wa mbeca wikuwa mbeca wa iria thini wa Githunguri ni good management ya cooperative wio warora cooperative insurance to notice ciike guku koimire kanyamu kanini umuthi ni big one na andu ni maraigua urugari ucio nundu muhaka hakorwo hena management area proper uhoro wa corruption ucio ni undu twagirwo guka twariri haha muthenya ungi tondu hau niho Wanjiku oneire thina na ngwire taru kahua kati athukirio ni Moi na ngukwira uguo tukihinga ni ngoretwo ndi kahua haguo miaka 35 na coffee industry ya thukirio ni Moi ageririe guthukia coffee industry ikirema coffee industry ya thukirio ni Agikuyu ni tugucoka hau na nima tondu warora ri ukona ati kahua ni twacehire tugia kama nyumba kahua ni twacehire KPCU ni twendire indo KPCU tukiendi na riu indo ikendio ciethikire tugicoka ni tugukorwo tukiaria na Wanjiku ni tuthiete na tukaria na tukoria andu mawoni
haha meri matatu na no tugucoka tondu ithui haha tabarira ya kimuriri tugaga ati ithui turutaga wira na kindu gitagwo numbers ati tugacigirira metha iguru tugacitengemania haha tukauga atiriri u niguo kuhana ni tugukurai kana tutigukura twambe tuigie mihumu ni tugucoka na ndereti oyo ya gutokurora utonga wa bururi na tukarora atiriri kana bururi uyu ni gukurora urakurai kana ni kurugama urugamite kana ni guthie turathie nathi ndugathie hanene